giteo kunene ukatoya iguru ria mathina na ihuhũkanio ciothe ciathĩ ngwĩhitha magũrũ-inĩ maku hau kĩruru-inĩ gĩaku nĩonagĩra ciĩko ciaku ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ Honokete ngoro yakwa ukajua mwana waku Baba ukahe moyo wa gũtũũra ngĩkiugia atĩ ndĩ mbere yaku amũkĩra ngatho ciakwa tiga nĩ wendo na tha ciaku nĩndiũĩ ingĩtũũraga kuo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngekerĩgĩtana tũkĩre andũ akwa othe
ciugo cia gutongoria ciukuma Johana 15 muhari wa 7. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa cikare thĩinĩ wanyu rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo guo. Amen. Kei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twoka mbere yaku Ngai Jehova mwega, tukiuga wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi gatũrũme ka ũthingu. Thengio Mwathani nĩ gũtũkinyithia gĩikaro gĩkĩ gatũrũme ka ũthingu. Tũkĩte Mwathani twĩna nyota ya kũigua kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu. Twahoya Ngai Jehova mwega, twĩnyihĩtie Ngai Jehova mwega, ũngĩtuĩka wa gũtũrekera mehia marĩa mothe twĩhĩtie gatũrũme ka ũthingu, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũcerera na roho waku ikũrũke gĩikaro gĩkĩ gatũrũme ka ũthingu. Eka ũguo Ngai, ngumũrĩri na goci nĩ ciaku mũtũra muoyo. Twerekererie na kũrĩ gatũrũme ka ũthingu, tweneana moko-inĩ maku Ngai Jehova mwega, tũkĩambĩrĩria Ngai mwega. Twarana hamwe na ithuĩ Mwathani tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkia, o rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Twoka mbere yaku Mwathani tũgĩkometie ũrĩa ũkũheana kiugo gĩaku Mwathani Ngai Jehova mwega, ũtuĩke wa kũmũtongoria na roho waku mũtheru, na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie o rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuikare thĩ. Praise and worship. Tusimame kanisa, tuthathaie Ngai. O mwe witu tutingiaga undu tukwira Ngai kiroko kia umuthi as we worship him. Nema
na tukenyihia mbere yaku toti kwagera twagereire no ni twenyihia tu mwana niguo wonekane ni twenyihia magoro-ini maku Jehova Ngai niguo wonekane Jehova Ngai we wama Jehova Ngai uguo niguo twauga na twetekaniria ati we niwe Jehova Ngai munene ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo turenda kwambararia ritwa riaku Jehova Ngai tukiuga we niwe Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe Mwathani we niwe wari kuo kiambiriria we niwe wikuo we niwe gutura tene na tene Jehova kwanagia Ngai ingĩ ikwambarario no ciambararagio kwa ihinda Mũthamaki mũnene Ngai we niwe Ngai ũrĩa gũtũũra tene na tene gatũrũme ka ũthingu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũthamaki mũnene Jehova na nĩkĩo nĩtũkire twambararie rĩtwa rĩaku Mwathani na tuge nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu amũkĩra ngumo na ũgooci Mũthamaki mũnene Ngai turenda kũnyitanĩra na athuri arĩa 24 Mwathani arĩa mainamaga na makainamũka na makauga gũthera gũthera nĩwe Jehova turenda kuga kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai atĩ gũthera nĩwe Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo we wombire thĩ na ũkĩũmba indo iria ciothe ciĩkuo we wombire igũrũ na ũkĩũmba indo iria ciothe ciĩkuo nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũĩ Mwathani rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotĩĩka kũna twanyiha rungu rwa nyarĩrĩ ciaku Mũthamaki mũnene Ngai tukihera mehia na mawaganu maitũ Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ maandĩko maku nĩ maratũririkania atĩrĩrĩ Ngai atĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie ũndũ wa mandũrĩ thĩinĩ witũ Jehova nĩkĩo nĩ twakĩhera Mwathani nĩ twĩhĩtie na njĩra nyingĩ Ngai wa Isiraeli twahoya gũthambio na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo na nĩgetha tũngĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani na nĩgetha tũngĩkũrutĩra igongona rĩrĩa mũtararĩko mwega Jesu
mwega thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kuga ndũrĩkĩtie na ithuĩ Jehova, rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrotĩĩka kũna gatũrũme ka ũthingu. Twacokia ngatho mũthamaki mũnene Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrutire kũndũ ngũrani Mwathani, na nĩgetha tũke tũkũmathie Jehova Ngai, na nĩgetha tũke tũigue mũgambo waku Jesu mwega thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Twakĩrekereria na kũrũa mũthamaki mũnene Ngai, na nĩgetha warie na ngoro citũ mũthamaki mũnene, nĩ tũkũbatarĩte mũno makĩria Jesu mwega, tũtingĩhota tũtarĩ nawe gatũrũme ka ũthingu. Nĩkĩo nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku Mwathani, aria na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ, aria na mĩtũrĩre itũ mũthenya wa ũmũthĩ Jesu mwega thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa ũraihu ũyũ tũrehete mũthamaki, nĩ tũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra wiki yothe yathira Jesu mwega, nĩ tũkuonete ũgĩtũrũgia mĩkuri Jehova Ngai, nĩ tũkuonete ũgĩtũnyita na guoko gwaku Mwathani, rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli rĩrotĩĩka kũna Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mũnene Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, na nĩgetha tũigue mũgambo waku mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku Baba rĩrotĩĩka kũna Ngai wa Isiraeli. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete Jesu mwega, nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mũnene Ngai, twahoya ũtũnyite na guoko gwaku Mwathani, twahoya ũmũrĩkĩre magũrũ maitũ Ngai wa Isiraeli, kũrĩa guothe tũrĩthiaga marĩa mothe tũrĩkaga Ngai rĩ, reke tũkoragwo tũtongoretio nĩ Roho waku mũtheru Jesu mwega thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai. Thank you nĩ tondũ wa congregation ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrehe athuri thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrehe atumia thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrehe anake na airĩtu na ciana Jehova thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha tũkũmathie Jehova, nĩ tũtigire maũndũ maingĩ Mwathani, na nĩgetha tũke tũmathie rĩtwa rĩaku Jesu mwega na nĩgetha tũke warĩrie mĩtũrĩre itũ Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩmwe Ngai rĩ nĩ kĩgarũraga Jesu mwega. Aria na ngoro citũ kiugo kĩmwe Mwathani, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke Jesu mwega thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ nĩ tũkĩte twĩna mabataro ngũrani Jesu mwega, nĩ kũrĩ mokĩte marĩ arwaru Ngai wa Isiraeli, wewe makĩria ma ndagĩtarĩ Ngai, twahoya ũhonia waku Mwathani. Nĩ kũrĩ mokĩte mena ruo rwa ngoro Jesu mwega, nĩ twahoya warie kiugo kĩmwe Mwathani, na nĩgetha mĩtũrĩre yawe ĩgĩe na thayũ Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai, twacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa tumire Mwathani, hawa mũthingu Shaitani nĩ acũthĩrĩirie na akona atĩ aharaganie mĩciĩ nĩ akũharagania bũrũri Ngai. Hĩndĩ kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ Jehova rĩ, nĩ twaririkana mĩciĩ itũ Ngai ĩrĩa yũkanĩrĩire gatũrũme ka ũthingu, nĩ tũraria thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai, tũkaria thayũ gatagatĩ ga athuri na atumia Ngai, tũkaria thayũ gatagatĩ ga ciana na aciari Mwathani, nĩ tondũ mĩciĩ yahona Jesu mwega rĩ, matũũra nĩ mekũhona, matũũra mahona Ngai rĩ, kanitha nĩ ũkũhona, kanitha wahona Mwathani rĩ, bũrũri nĩ ũkũhona Jesu mwega. Nĩ twahoya warie na mĩciĩ itũ Ngai, twarie thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ yo Ngai, twaregana na ikuũ thĩinĩ wa mĩciĩ, twaregana na ndwari thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai wakwa, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia thayũ Mwathani, ũkana nĩgetha warie na ngoro citũ mũthamaki mũnene Ngai.
nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mũnene nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru baba mũthingu. Nĩ wega Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa gwĩthurĩra ndungata ciaku Mwathani. Tũteithie kũrũgama kanya-inĩ Ngai wa Isiraeli rĩrĩa ciana cia Isiraeli marabuatirwo nĩ Firaũni. Ngai nĩ ũraririe na Musa Mwathani, ũramwĩra were andũ marũgame kanya-inĩ. Ngai wa Isiraeli twahoya ta kanitha Mwathani, tũteithie kũrũgama kanya-inĩ karĩa ge gaitũ Ngai, tũteithie kũrũgama Jehova Ngai, na nĩgetha tũthaithanĩrĩra bũrũri witũ Mwathani, gũtiramakania marĩa marathiĩ na mbere Ngai. Hĩndĩ ya mũthingu nĩ ũroka gũtũrũĩrĩra Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ mwaka wa 2022 watũhe Jehova, na nĩ mwaka wĩna maũndũ maingĩ Ngai, na tũtikwenda kuona maũndũ maingĩ Mwathani, tũkwenda gũkuona Jehova, nĩ tondũ nĩ ũgarũraga maũndũ. Kwĩna ithurano igũkorwo kuo Ngai, kwĩna kampeni nyingĩ Jehova, tũteithie ta Akristiano Ngai kũrũgama harĩa he haitũ Mwathani. Tũteithie ta andũ ahonoku Ngai, tũtigetukanie na marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ Jesu mwega. Hĩndĩ ĩyo tũteithie kũrũgama kanya-inĩ Ngai, nĩ tondũ mũthingu na ũhũthĩre mũndũ ũmwe Ngai, na nĩgetha ũrũĩrĩre bũrũri witũ wa Kenya. Tũtarĩ nawe Mwathani tũtingĩhota, nĩkĩo nĩ twahoya Roho waku mũtheru Jesu mwega, na nĩgetha onekane thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Nĩ twahoya Ngai wa Isiraeli nginya maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ona mĩrimũ ĩtarĩ na ndawa Jehova. Wega tũrũme ka ũthingu nĩ ũhonagia, nĩwe twacũthĩrĩrie na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha ũtũhonerie mĩciĩ itũ, na nĩgetha ũhonie andũ aku Ngai, na nĩgetha ũhonie kanitha waku Mwathani, na nĩgetha ũhonie bũrũri waku Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete baba mũthingu, nĩ wega nĩ tondũ wa ũraihu ũyũ Jesu mwega. Twaneana service ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩ we Ngai wa Isiraeli, marĩa mothe tũgwĩka reke twĩke twĩ thĩinĩ waku Ngai. Twaneana atongoria aitũ moko-inĩ maku Mwathani, mahe hinya mwerũ Mwathani, matongorie Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũheani wa kiugo wa mũthenya wa ũmũthĩ Jesu mwega, mũhũthĩre tu ta ũrĩa ũkwenda Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha arie na andũ aku tarĩ we ũraria Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete Ngai, nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Reke tũkiuma gũkũ Ngai wakwa tuge tumĩte tũkiugaga nĩ tũkuonete Jehova Ngai. Haria na ngoro citũ Mwathani, haria na mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai. Nĩ wega Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ mbara iria ciothe irĩ mbere itũ nĩ ũratũrũĩrĩra Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũratũhonia Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũratwĩkĩra manene Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũratũhingũrĩra nginya mĩrango ĩhingĩtwo Ngai. Nĩ tondũ we nĩwe twĩhokete Jesu mwega, we nĩwe tũcũthĩrĩirie Ngai wakwa, ũhinya witũ na mwĩhoko witũ Jehova Ngai nĩ tũramenya ciothe cikuma kũrĩ we, ta ũrĩa Daudi araugire atĩ hinya wake ũriumaga kũrĩ we Ngai kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ nĩ twenda kumbũra Mwathani atĩ hinya witũ kumana kũrĩ we. Ĩkĩra magũrũ maitũ hinya Mwathani, ĩkĩra mĩĩrĩ itũ hinya Ngai, tũteithie gũgũtungatĩra Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twaiga mũbango-inĩ waku maũndũ-inĩ mothe tũkĩhoya kũrathimwo na kuonekanĩrwo nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ihinda tũkũrathimwo na nyĩmbo na twambĩrĩrie na praise team, then tũcokerere Bethlehem district. Praise team. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana wala kule kuzimu, hakuna
muno riu ni men choir. Mwaka huu umebarikiwa, mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tumebarikiwa. Ni mwaka wa Bwana, mwaka huu mimi nimebarikiwa, wewe Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tumebarikiwa. Usiwe naye Mungu mwingine kabisa, ndivyo anavyosema Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu mwenye nguvu zote. Mpa yule zima yule atakayeshinda dunia, hayo yote ndani yake kwenye utukufu ule wataiba juu mbinguni. Katika siku zote hapa duniani, mbona sasa waacha njia ile nzuri, wamfuata shetani hata kupoteza. Mpa yule njia uzima, yule hata kaeshinda ya dunia, haya yote ndani yangu hata nami ndani yake kwenye utukufu ule wataiba juu mbinguni. acha udanganyifu, twende kwake sasa. Yeye ni wa rehema tena wa upole, machozi yetu yote yeye atafuta, tutakapomwendea na kutubu kweli. Mimi nitampa yule njia uzima, yule atakayeshinda ya dunia, hayo yote atakuwa ndani yangu hata nami ndani yake kwenye utukufu
kuvule wataimba mbinguni. Mpa yule taji ya uzima, yule atakayeshinda ya dunia, hayo yote atakuwa ndani yangu, hata nami ndani yake. kwenye utu Kuvule wataimba juu mbinguni. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega, kawega, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega, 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 kawega kamwe no gakuhonokie.
wateule wangu, wanyama wa kondeni wataniheshimu. Mbweha pia na ng'ombe nimewapa maji jangwani, kuwanywesha wateule wangu. Afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Bwana asema hivi, njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Tuthiĩte o wega rĩu tũkũhingĩrwo gĩcigo kĩu gĩa kũina nĩ Women's Guild. Women's Guild. Okay, na number 20. If you agree.
kurugama na iguru twinithio masquire. Praise and worship. Masquire. Turugame na iguru. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩguo ikarĩte thĩ mũno njĩkogwo haleluya. Kũ igũrũ Mwathani agocwo. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio. Twĩ hamwe nginyagia hau. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio. Tũkĩmũinĩra wega. Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio. Tũkĩmũgaĩra wega. Ithe tigwo andũ a Ngai. Tũthiĩ na mbere Mr. Man. Pigia Bwana Yesu makofi. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Tũkĩmũinĩra wega. Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Welira welira murata welira. Oh welira welira murata welira. Ate igoro nesiraga karo. Ate igoro nesiraga karo. Ate welira welira moduri welira. Ate welira welira motumia welira. Ate igoro nesiraga karo. Ate igoro nesiraga karo. Oh nemenyete weitho mũthomu. Ndakwinĩra mwene hinya. Ndakwathayo kaiyũra ngoro-inĩ. Thayũ wa Ngai Nĩreke nĩmenyete weitho mũrũmu. Ndakwinĩra mwene hinya. Ndakwathayo kaiyũra ngoro-inĩ. Thayũ wa Ngai mũndũ. Nitũine marĩ na mboga. Baracio anyitaga na moko make. Akangua na moko kĩraya. Kaurũkia wendo-inĩ wake. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kila mtu chezea Bwana Yesu. Cheza, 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 cheza. Tuchezee Yesu. Cheza. Kila mtu, kila mtu. Chezea, chezea, chezea Bwana Yesu. Twende, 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 twende. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Hongera Yesu roho. Piga, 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 piga. Yego sai Mwathani wa theru.
rĩu tumĩte iria-inĩ namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho ngiri cianokio theru cietereire tume mbara-inĩ ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai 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 mwathani wa theru niĩ mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Mwathani witũ nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ ũkanire nawe ndũnagũkirĩrĩria gocai gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho guoka kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko teka ũguo guoka kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai no ũrũge kidogo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai rũga tũthiĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Isiraeli mona nĩmegũthira magũkaire na kĩratĩra kĩrũgamia huona makũmbĩ moto ũcio kĩandĩkwo tũthomage nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhane mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa gwakũrirwo ngoma-inĩ tũina tũguoka kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ atĩ ciathĩkĩre guoko 1 2 3 4 Thengiũ mũno nĩ hau twakinyia ithuothe nĩ twagoca Ngai rĩu tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni na kwanĩrĩrwo nĩ maũndũ ma kanitha nĩ Elder Mrs. Moshe. Karibu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moshe. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Ndoya kanya gaka rũcinĩ rũrũ nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũkĩgoca Ngai na tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩake. Nĩngũnyita ũgeni arĩa mangĩkorwo mekuo marĩ ageni aitũ. Mũndũ ũterega gũthoma na ithuĩ kana mũndũ ona ũtarĩ wathoma na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Karatina nĩ arũgame na igũrũ nĩgetha tũmũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Twĩna ageni several nĩ maikare marũgamĩte ũguo nĩ ngũria deacons mamanyite ũgeni na njĩra ya mwanya na ithuĩ kanitha tũma appreciate. Akorwo mwĩ gũkũ gũikara tũramũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie thĩinĩ wa wabici citũ waumĩra mũrango ũyũ wabici citũ ciĩ hau
mũgũkora secretary na nĩekũmũteithia. Akorwo mũrĩ o gũkũ kwa ihinda inini mwacoka kũrĩa mũtungataga mũthiĩ na ngeithi citũ. Nĩngũnyita ũgeni arĩa othe maratwĩrorera ng'enda-inĩ maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni mũno gũthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Elder Evangelist Kĩhara nĩ wa kuma kũrĩa Mũhĩto Parish Mũkũrwa-inĩ Presbytery. Ũigua nĩ nyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa Kikuyu service ũtũtungatĩre ũrĩa Ngai egũgũteithia. Tũmũ appreciate. Nĩngũ welcome group ĩrĩa ĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Bethlehem District mokire tene kĩroko tene matungata na rĩu matirĩ maranoga nĩ gũtungata Ngai thĩinĩ na mbere na gũtungata nĩ tondũ nĩ harĩ kĩrathimo thĩinĩ wa ũtungata. Ngai to mũrathime na mwĩke wega na mũtungatĩre ona inyuĩ. Group on duty next Sunday nĩ evangelism team na nĩ ũndũ woguo evangelism chair nĩ ekũmũria na gĩtĩo mũcemanie harĩa hakuhĩ na kĩhingo kĩa mũtungatĩri nĩgetha mũhote kũbanga ũhoro ũcio thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Ushering tũracwo nĩ district ya Neema nĩo maratũtungatĩra mwena ũcio. Ngai amarathime na meke wega. Next Sunday thĩinĩ wa English service tũgatungatĩrwo nĩ andũ a Baraka District nĩo magakorwo makĩaca thĩinĩ wa English service na thĩinĩ wa Kikuyu service tũgakorwo na Macedonia District Fellowships. District citũ ika fellowship to mũthenya wa Wednesday twĩna district icio igĩrĩ ciĩ on the screen. Thursday twĩna district icio igĩrĩ Emmanuel na Macedonia. Andũ a Emmanuel District nĩ mekũmenyithio atĩ magacemania kwa Elder Ezekiel Macharia o kũrĩa gĩa Kairũ. Friday fellowship we have several districts. Kuna changes. District ya Mount Zion magacemania kwa Mr. and Mrs. Mashila harĩa hakuhĩ Rafina mũthenya ũcio wa Friday. Shunem District magacemania kwa Ann kũrĩa aikaraga harĩa Muraya's plot Elder Muraya's plot hakuhĩ na kanitha ĩno ya PCA. Other district fellowships nĩ Bethlehem tũgacemania gĩa Kairũ Clouds na Shalom magacemania kũrĩa gĩa Kairũ na Tumaini District magacemania harĩa ha AP Chapel. Mahoya macio mathiagwo 4:45 PM thaa 11 ĩtigarĩtie na tũkũria members metĩkĩra gũcokereria thĩinĩ wa district ciao na arĩa matarĩ na district mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩ tondũ ũtungata wa mbere wambagĩrĩria thĩinĩ wa district. Twĩtĩkĩre kwĩregister thĩinĩ wa district nĩgetha tũhote gũtungatĩrwo. Elders Fellowship not elders, Ladies Fellowship twĩna fellowship ya parish ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ gũkũ kanitha-inĩ na ladies arĩa othe me gũkũ nĩ marorio twarĩkia service ĩno macemanie harĩa ha Guild Hall. Nĩ megũcemania na leaders a Women's Guild. Ũguo ladies othe nĩ invited thĩinĩ wa fellowship ĩno. It is a monthly fellowship yambĩrĩirie nĩrambĩrĩria gũkũ gwitũ Karatina. Next month mathiĩraga ti o ũguo rotation. Appreciation. Retired Elder Jaga Mugo nĩ aracokia ngatho tondũ ũrĩa mwamũsupportire mũthenya wa Friday wa Sunday rĩrĩa arĩ na igongona rĩa retirement na nĩ arauga special thanks ithe kũrĩ mũtungatĩri witũ Tumaini District, Jerusalem, elders and deacons
na acio angĩ othe nginya kwaya nĩ akwandĩkĩte irũa iraihu mũno no ndarĩ shorten. Andũ othe maigua nĩ macokeirio ngatho nĩ tondũ wa appreciation ciothe ũrĩa mwamũsupportire na nĩ akenetio nĩ ũhoro ũcio. Akauga Ngai witũ amũrathime na amũgitĩre na amũheage kĩrĩa gĩothe mwabatara thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Nĩ itangatho rĩu rĩngĩ nĩ mũkũmenyithia atĩ kanitha nĩ ũrĩkoragwo wĩ mũhingũre o mũthenya kuma Sunday nginya Sunday nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũngĩenda gũka kũhoya nginya hwaĩ-inĩ. Mathaa ma hwaĩ-inĩ ũkũbatara kwĩra soja harĩa akũhe cabi ũke warie na Ngai waku. Koguo kanitha nĩ open for anybody ũngĩenda gũka gũthaitha Ngai arĩ wiki kana marĩ in groups. Thĩinĩ wa appreciation ya Elder Njaga nĩ atũhete bahasha ya ciringi 5,000 na agacoka akadonate tai ici nĩ irĩ curagio kũrĩa vestry tondũ wa mũndũ ũngĩũka atarĩ nĩ ekũheo. Koguo nĩ adonatĩte tai icio. Last and not least, hena mbuku ciĩ haha irendi hau nja, daily guide, na ĩno ĩngĩ nĩ ũteithio wa o mũthenya. Each copy ĩrauma 250 shillings. No wega kwĩgũrĩra ĩmwe nĩgetha mũthi mũtwaranĩte na Ngai wega thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ. Nĩ invite Alice Kenyua nĩ tondũ ena talk ya education nĩ arenda gũtũthomithia. Nĩ welcome Alice. Karibia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ kũigua kiugo gĩake. Amen. Bwana asifiwe tena. Ũnjiga ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo o toguo mũigua njĩtagwo Alice wa Kĩnyua na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani, na reke nyambe njokie ngatho nyingĩ kũrĩ elders Karatina PCA Church na chairman na also Christian Education Committee arĩa manyitĩte ũgeni. Njuke briefly ndĩmũtaũrĩre hanini ũhoro wa curriculum ĩno njerũ, na ngwamba njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩega mwaheire. Ona reke njuge ona kũndera mwanderire rĩrĩa mwahete wĩra wa gũtuĩka head teacher Karatina PCA Academy from the year 1999 to 2008. Na ũndũ ũcio noguo ũhete mathagu ma gũkinya nginya haha ngakorwo ndĩ curriculum the CBC facilitator Mathĩra East Sub County, na no kĩo ndoka tũroranie tũmaũndũ twĩrĩ tũkonie the competency based curriculum. Gũthiĩ ndaũrĩte ũguo na Gĩkũyũ o hanini tuone harĩa ta kanitha haratũhutia mũno na ta mũciari. Otherwise curriculum nĩ thiĩte na mbere o wega, ona kũngĩkorwo rĩmwe nĩ ĩremaga gũtaũkĩka wega tondũ tũramenyerete 844, na rĩu the competency based curriculum nĩ curriculum ĩcenjetie tondũ nĩ mĩaka ĩtatũ arĩ years, mĩaka ĩtatũ 4 to 6, mĩaka ĩtatũ grade 7, 8 na 9, na mĩaka ĩngĩ ĩtatũ grade 10, 11 and 12, mwana agagĩcoka agathiĩ college kana university. Maũndũ nĩ maingĩ mũno ingiuga ũhoro wa CBC, no reke ũmũthĩ hutie o hanini ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na andũ kwenda kũmenya mũno, na nĩ ũhoro ona ingĩenda mũnyite wega rĩngĩ ta aciari na ta arutani arĩa mangĩkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ atĩ ta ũrĩa 8 ĩrekaga kĩgeranio o thikũ ithatũ thutha wa mĩaka 8, kĩgeranio kĩa CBC kĩrambĩrĩria 3 NEC exam
mageka kigeranio na kimwe subject ciothe ire hamwe kiria kingi gigakorwo mageka papers no 4 na 5 ni mareka kigeranio kia neki na kigeranio giki kina project cia wira wa moko toria mwe CBC riu yumite kwandika muno na guikara thi na guthikiriria mwalimu to practical and projects wira uyu meka na igeranio icio meka result icio ciacio kioneki ni iraigwo 20% ya wira uria kuruta 4 20% ya wira uria kuruta 5 na final exam iria ageka 6 ciothe nicio igatukanirwo nigetha ahote gwitwo junior high iria tureta junior na for our case riu tariu ciana icire guku academy na Kenya yothe cie 5 no ile 5 wa mweri wa January na February na March. April ni ikuingira grade 6 iria kirathi kia muico primary hari CBC ni megwika kigeranio na kuringanira na marks iria mekire 4 na 5 20% of it ni maga progress to junior high school iria turakirwo ni raharirio iria gakorwo iri na muikarire wayo na administration yayo ona nyuta kanitha no mwibange mukorwo muki advance to junior high and senior high no hari aciari ri tungiteithia ciana ici atia wira uyu ni umite kwandika ugathie wira wa mucie tariu projects iria mareka ni home science art agriculture no makiria maindo icio mararuta micie na ni marathondekera micie iria ingi magathie cukuru ta muciari responsibility yaku niki muciari responsibility yaku ti guthondekera mwana kindu giki nigetha athie na githaka muno muciari responsibility yaku ni guteithiriria mwana uyu na environment ate indo iria ciothe iretio kuu gutiri kindu kiguragwo nduka ya kuona indo ici kwihaririria nigetha agikinya kwi mwalimu ukamenya ati mwana uyu tiriri etagirira iti assessment ici ni practicals na uria wa muhaririria hakiri tondu riu ni tumite gwi curriculum iria yari ati mwana athome muno ageka KCPE na KCSE wega riu ni mwana o muthenya kiria mwana ekaga cukuru na mucie ni kiraigwo stock nigetha mwana ucio athie ateithitio ni kindu tureta core competencies ndigũcitariria riu na values handu harana aciari turakorwo tuhaririirie ringi makaga gukorwo magiteithika kana just a change tugie na ciana ingiruta wira muthemba wothe aretwo the 21st century learner mundu well equipped practically through projects na mwana wina thiori ciothe igatukanirwo na gakorwo mwana ungitura anywhere na aturanie na aria angi eretwo citizenship na mwana uyu akorwo na self efficacy ya gutuma akorwo ati uria wothe ari eke ni urauma thiini wake nigetha onawe ndakanatiganirio uria wonaga mundu ni athomete agathie wira akagutiganiria moso ta kanitha ri tungika atia this is a shift na rimwe ni irarehe confusion undu uria nie ingimwira data facilitator ri let us play our role as the key stakeholders kumiriria curriculum ino tondu it is halfway gone yumete nursery igakinya 5 riu ithiete junior koguo ithuĩ ri ni gu support through ona gukorwo muno tukihaririria ciana iria iri kuria church school na iria ingi ciothe turahando na uhoro wa guteithiririo na aciari mentally and spiritually to get into the other to guthie through this stage sometimes nironeka ta hena rigidity ya aciari no reke tumenya atiriri arutani aria marathie gukora nginya kuu junior tutawe gukorwo kuri ni arutani well preparing kumahando takanitha the spiritual aspect and also kumenyerera na kuheana modeling taithu reke hutie data gotwe ithuĩ tondu I'm one of you PCA Karatina let us make a model school where CBC is on the ground wega na makiria kumiriria ciana ici
na kuma-equip ta mũciari atĩ onawe nĩ ũramũhũthĩra mũciĩ handũ ha kũmwĩkĩra maũndũ marĩa mothe oka maretwo extension activities oka gwĩka mũteithie kũmenya no ti ũmwĩkĩre. Number 2 kũmũsapoti. Number 3 gwĩtĩkĩra. Ĩtigwo andũ a Ngai gwĩtĩkĩra atĩ wherever the placement kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũsupport placement ĩyo ciana icio igũkorwo, because denial ĩrehaga kũrũgama. No to accept that the curriculum is on na tũmĩhe support spiritually and materially, and also kwarĩria ciana citũ mũno nĩ tũgũkorwo na change successful, tondũ change is already ongoing. Otherwise Ngai amũrathime na no njokagia ngatho na napenda sana. Mungu awabariki. Thank you muno facilitator nĩ gũtũthomithia ũhoro wa CBC. Nĩra confuse andũ aingĩ na rĩu ithuĩ nĩ watu enlighten, koguo tũgũthiĩ na mbere na kũmĩunga mũkono. Thank you muno wa elder nĩ gũtũthomera manĩrĩra wega. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na mahoya ma ciana nĩ elder Mrs. Mwangi. Kanitha ireke tũrũgame. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontius Pilate, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa tatũ nĩ ariũkire, akiuma, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akauma kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru, nakuo kuoherwo kwa me, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩ twagũtĩa na nĩ twanyiha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku igũrũ ritũ na igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana citũ. Ithe witũ nĩwe ũtwĩrĩte tũcokagie ngatho mahinda mothe o tũgĩkũmenyithagia mabataro maitũ. Na rĩu kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka mwerũ ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku tũnyihĩte mũno makĩria, tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria ciothe ũtũhete, tũkĩririkana iheo cia ciana iria tũtuĩte aramati acio. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ icio nĩ iheo cia mwanya Ngai ũtũhete, nĩ irathimo cia mwanya Ngai ũtũrathimĩte nacio, na tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aramati, na nĩ ũtwĩrĩte atĩ nĩ tũgakwĩra ũrĩa twekire na ciana iria ũtũhete. Tũgagĩũka mbere yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũtungatĩire ciana citũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ciana iria tũrona na maitho maitũ, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ciana iria tũtarona na maitho maitũ,
nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩ nyũmba ĩno yaku, nĩ thengio Ngai ona nĩ ũndũ wa ciana iria itarĩ nyũmba ĩno. Tũracokia ngatho tondũ Ngai ũtwĩrĩte tũcokagie ngatho mahinda mothe. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrathimĩte ciana citũ. Mwathani nĩ ũcigitĩrĩte na ũgitĩri wa matu-inĩ, ũgacigitĩra kuma mogwati, ũgacigitĩra kuma mĩrimũ, ũgacigitĩra kuma thũ njũru, ũgacigitĩra kũrĩ ngoma ũrĩa ũkaga kũiya na kũhurunja. Na nĩkĩo twanyiha mũno makĩria tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte magegania igũrũ rĩa ciana citũ tũtangĩhota gũtarĩria. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũmahete, nĩ thengio nĩ ũndũ wa biacara iria ũmahete, nĩ thengio nĩ ũndũ wa macukuru marĩa marathomera, nĩ thengio nĩ ũndũ wa arutani arĩa ũmahete arĩa maramaruta, nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ciana iria tũtarona, nĩ tondũ Ngai nĩ tũretĩkia no ũramwagitĩra no kameka wega. Rĩu rũcinĩ rũrũ rwega Ngai nĩ tũkwenda kũhera mehia ma ciana citũ. Rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo atĩ ciana citũ nĩ ciĩkaga maũndũ matangĩgũkenia. Na rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, Mwathani nĩ twahera mehia marĩa ciana citũ ingĩkorwo ciĩkĩte ikĩmenyaga na itekũmenya. Mwathani matherie na thakame ya gatũrũme, nĩgetha tũkĩruta kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, Mwathani ciana citũ ituĩke cia gũthambio na thakame ya gatũrũme, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ tũkwenda kũhoera ciana citũ na njĩra ya mwanya ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ ngoma nĩ ehĩtĩte nĩ ekũmanina, nĩ tondũ ngoma nĩ aramaiya na maũndũ ma gũkũ thĩ. Amwe nĩ maigĩrĩte maũndũ matangĩgũkenia Ngai, makaingĩra ũhoro wa ndini tũtaramenya nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, makaingĩra ũhoro wa ũrata Ngai tũtaramenya nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Mwathani makaingĩra ũhoro wa ũnyui wa mandawa. Mwathani nĩ twakũnengera ciana ici ũmatungatĩre no meke wega. Ithuĩ no kũhoya tũkũhoya, nakĩo kiugo kĩa mũico gĩa kũmagarũra kĩ moko-inĩ maku Ngai. Maiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũiguagĩra tha andũ ake. Mwathani ndwatũrehire gũkũ thĩ tũraici generation ĩgũkua ĩtakũrĩte ĩgakinya mĩaka itũ Ngai. Tũtiakire gũkũ thĩ no gĩtũhe ciana cia kũnyarirĩka. Mwathani nĩ twaciohorithia kũrĩ mĩnyororo ĩrĩa ngoma angĩkorwo amohete thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani twametĩria thayũ na gĩkeno gĩaku. Mwathani ciana citũ itigũkua nĩ tondũ nĩ ũgũtũma itũre. Amwe mareciria ũrĩa mangĩũraga nĩ tondũ nĩ magĩte mwĩhoko, no rĩrĩ Mwathani nĩ twahoya ũmahe mwĩhoko, no mahe thayũ tondũ ũratwĩrire we wĩ mũheani wa thayũ na wĩ mũheani wa kĩrĩra. Ngai hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Maririkane kũrĩa guothe marĩ Ngai, arĩa me mawĩra-inĩ Ngai, twamahoera ũmahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũko, marute wĩra makwendete na magwĩtigĩrĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa me macukuru Ngai nĩ tũkũmaririkana ihinda rĩrĩ, tũkĩririkana atĩ Ngai kũrarĩ na ihinda mathukuru maitũ maracinirwo, tũgagũcokeria ngatho tondũ tũtirĩ tũraigua ngumo ya mathukuru magĩcinwo, nĩ tondũ Ngai nĩ woereire. And Jesus you are at work. Nĩ tũkenetio nĩ mawĩko maku Ngai, tũkamahoera ũthiĩ na mbere kũmahe thayũ. Ngoma ũcio ũramaingĩrĩra wa gũcina mathukuru nĩ watuokĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na tũkauga ngoma ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ciana citũ. Ciana citũ nĩ igũtũra nĩgetha itũre irahaga mawĩko maku Ngai, itũre igwĩtigĩrĩte na ikwĩhokete, nĩgetha tũkagĩa na andũ megũtungata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkagĩa na mandagĩtarĩ na mainjinia na lawyers, tũkagĩa na administrators na business people arĩa marĩrũgamaga magagũcokeria ngatho na magakũmenya wĩ Ngai. Tũiguĩre tha Ngai. Ririkana aciari aya Ngai, amwe mena maithori nĩ ũrĩa ciana ciao iramagereria maũndũ maritũ. Mwathani magirie maithori. Mwathani ingĩrĩra mĩtũrĩre yao Ngai. Arĩa mangĩkorwo mahĩtĩtie Ngai makahĩtĩria ciana ciao marekere. Nĩ tũĩ kũrĩ aciari makoretwo mariganĩirwo wĩra wao. Mwathani nĩ ndahoya ũtuĩke wa kũmaruta, atĩ wĩra wao nĩ kũrĩithia ciana ciao, wĩra wao nĩ kũruta ciana ciao gũgwĩtigĩra Ngai,
wĩra wao nĩ kũhoera ciana ciao Ngai no ti kũmatiganĩria maninwo nĩ thĩ. Arĩa mangĩkorwo maikĩtie moko na igũrũ nĩ tondũ nĩ maraigua mahotetwo, Mwathani mekĩre hinya mwerũ. Arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ mwĩhoko igũrũ rĩa ciana ciao, Mwathani mekĩre kiugo gĩa kwarĩria ciana ciao nĩgetha ituĩke cia gũtuĩka encouraged once more, because God, you are God of second chances, and in you we trust. Mwathani aciari arĩa mangĩkorwo marĩirie ciana ciao ciugo cia kũmoha, nĩ twaciohorithia rĩu thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mangĩkorwo makĩorota ciana ciao na makameta nĩ cia tũhũ, Mwathani ndahoya mekĩre hinya nĩgetha matuĩke a kũmarathĩra maũndũ mega na maũndũ ma irathimo. Mwathani ĩkĩra aciari aya hinya, mahe gĩa kũhũthĩra ona mahe indo cia kũnyitĩrĩra ciana ciao, na makĩria moguo Ngai ũmahe ũhoro wa kwarĩria ciana ciao magwĩtigĩrĩte na makwĩhokete. Nĩ thengio Ngai tondũ ũgũtũũra ũrĩ o Ngai na gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Mwathani. Marĩa maremaga andũ Ngai nĩ ũhotaga. Wewe wa ciama nyingĩ Ngai, na maitho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie. Ndũgatũtiganĩrie na ciana citũ Ngai. We want to raise a generation that fears you. Mwathani twerekererio tũteithia tũtuĩke ũguo tũkwĩhokete. Oi Mwathani tũiguĩre tha nĩ tondũ tũrĩ aku. Kĩroko gĩkĩ Jesu tũrũgamĩte igongona-inĩ rĩrĩ rĩaku, tũkĩenda kũnyitithania ciana citũ na irathimo iria wanarathima andũ aku. We nĩwe ũrarathimira Iburahĩmu ũramwĩta ithe wa wĩtĩkio. We nĩwe ũraugire kĩrĩa kĩrĩ mũruma nĩ kĩrĩrumwo, na kĩrĩa kĩrĩ mũrathima nĩ kĩrĩtuĩka kĩrathime. We nĩwe ũramwĩrire rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtuĩka rĩa gũtĩĩka. Icio nĩcio irathimo iria tũranyitithania ciana citũ nacio, in the name of Jesus. Mwathani reke ciana citũ ituĩke cia kũrathimwo nĩwe. Mwathani magitĩre no mamenyerere. Nacio irumi iria mangĩkorwo manarumwo nĩcio tuokĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, in Jesus name. Arĩa manenda kũmathekerera nĩ twamakania. Arĩa manamenjera marima mariku Mwathani nĩ twamakania. Arĩa manarũithia ciana citũ nĩ twamakania. Arĩa marabanga maũndũ moru igũrũ rĩa ciana citũ nĩ twamũkania kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa umĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani ciana citũ cirũĩrĩre no cihotanĩre. Ona aciari aya aitũ Ngai nĩ mabatarĩtio nĩwe, matungatĩre no meke wega. Nĩ thengio nĩ tondũ rũciũ rwitũ rwĩho nĩ ũndũ waku. Nĩ gũkũgĩa generation ĩgwĩtigĩrĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ gũkũgĩa generation ĩtekũnyua bangi nĩ ũndũ waku. Nĩ gũgũkorwo generation that worship you in spirit and in strength and in fear of God. Thank you Ngai nĩ tondũ nĩ twetia ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Makinyĩrie wega waku no marathime. Mwathani tumũra tũnua twitũ, tũrathĩra ciana citũ wega waku na irathimo ciaku. Nĩ twandikĩrĩra nĩ megũtũũra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Thiĩ na mbere gũtũtongoria na gũtũka wega. Maya nĩmo mahoya maitũ twahoya twĩtĩkĩtie ithe witũ nĩ watũigua thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndĩrahoya na ngacokia ngatho. Amen. Thengiũ mũno Elder nĩ mahoya macio. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na kũigua mathoma maitũ ma ũmũthĩ marĩa marauma kuma Athamaki wa mbere 18 ka1 nginya ga5. Tũgũthomerwo nĩ Susan Mwangi. Then ithoma rĩa kerĩ Athamaki wa mbere 18 kũruta kamũhari ga 37 to 46 nĩ Alice Wangari. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa mbere tũgwetwo gũkuma Athamaki wa mbere 18 kamũhari ka1 nginya 5. Athamaki wa mbere 18 chapter 18 verse 1 to 5. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Susan Mwangi na nĩhonokete. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ maingĩ mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Elija mwaka wa 3 ĩkĩrwo atĩrĩ,
thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu. Na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Elija agĩgĩthiĩ kwĩyonania he Ahabu. Nayo ng'aragu ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno kũu Samaria hĩndĩ ĩyo. Nake Ahab agĩgĩta Obadia, mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Nake Obadia ũcio arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno, nĩ ũndũ nĩ gwakinyĩte atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli aroraga anabii a Jehova amanine biũ-rĩ, Obadia ũcio nĩoire anabii 100 akĩmahitha 50 ngurunga-inĩ, akĩmaheaga irio ona maĩ. Ndano na nĩyo ya kũrĩkia. Nake Ahab agĩkĩra Obadia atĩrĩ, thiĩ ũgere bũrũri wothe, ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maĩ, ona tũrũĩ-inĩ tuothe, na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki, tũhonokie mbarathi ona nyũmbũ itigakue, nĩguo tũkorwo na nyamũ citũ ciothe. Thani arathime ithoma rĩa keithe. Thengiũ mũno. Ithoma rĩa kerĩ. Alice Wangari. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũgũthiĩ na mbere gĩcunjĩ kĩu gĩa 18 from 37 to 46. Mũthomi nĩ Alice Wangari na ndĩ na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Ke tũtwarane hamwe. Njigua we Jehova, njigua, nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai na atĩ nĩwe ũgarũraga ngoro ciao igũcokerere. Hĩndĩ ĩyo mwaki wa Jehova ũgĩkĩgwa, ũgĩcina ihaki rĩu rĩa njino biũ, ona ngũ, ona mahiga, ona rũkũngũ, namo maĩ marĩa marĩ mũtaro-inĩ ũkĩmacina biũ. 39. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa marĩ ho monire ũndũ ũcio, makĩgwa maturumithĩtie mothiũ thĩ, magĩkiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Nake Elija akĩmera, nyitai anabii a Baali na mũtikareke ona ũmwe wao ahonoke. Nao magĩkĩmanyita, nake Elija akĩmaikũrũkithia, akĩmatwara karũĩ-inĩ ga Kishoni, akĩmoragĩra ho. 41. Thutha wa ũguo Elija akĩra Ahabu atĩrĩ, ambata ũthiĩ ũikare ũkarĩe na ũnyue, nĩ ũndũ he mũhũyũkanio wa mbura nene. 42. Tondũ ũcio Ahabu agĩkĩambata akarĩe ona akanyue. Nake Elija agĩkĩambata o igũrũ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩu gĩa Karimeli, akĩinamĩrĩra o thĩ, agĩkĩra ũthiũ wake gatagatĩ-inĩ ka maru. 43. Nake akĩra ndungata yake atĩrĩ, ta ambata rĩu ũcũthĩrĩrie iria-inĩ. Nake agĩkĩambata agĩcũthĩrĩria, akiuga atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ. Nake Elija akiuga atĩrĩ, thiĩ rĩngĩ o nginya ũhingie mathiĩ 7. 44. Na gũgĩkinya atĩ ithiĩ rĩa 7-rĩ, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, harĩ itu rĩkwambata na igũrũ riumĩte iria-inĩ, narĩo rĩnyihĩte o ta guoko kwa mũndũ. Nake Elija agĩkiuga atĩrĩ, ambata ũkerehe Ahabu ũũ, thondekithia ngari yaku narua, ũgĩikũrũke nĩgetha mbura ndĩgakũgirie ũthiĩ. 45. Na gũgĩkinya atĩ kahinda kanini gathira, igũrũ rĩgĩthimba nĩ ũndũ wa matu hamwe na rũhuho, gũgĩkiura mbura nene mũno. Nake Ahabu agĩgĩthiĩ agĩkinya Jezireli ahaicĩte ngari yake. 46. Na ya kũrĩkia. Nakuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe na Elija, agĩkĩhotora njohero, agĩteng'era mbere ya Ahabu nginya o itonyero-inĩ rĩa Jezireli. Mwathani arathime ithoma rĩa mbuku yake theru, narĩo rĩa kĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Thengiũ nĩ gũtũthomera wega ũguo Susan Alice. Rĩu tũgwĩta mũhunjia witũ wa ũmũthĩ na rwĩmbo 66 njerũ na 55 ngũrũ. Tũrũgame na igũrũ. 66 njerũ
na 55 nguru. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwatitũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Nĩguo Mwathani twakũhoya mũthenya ũyũ tũrehire nyũmba-inĩ yaku, atĩ Ngai ũtũgucie harĩ we na ũndũ wa gũtũiguithia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku kĩ hinya wa gũcokanĩrĩria, kiugo gĩaku kĩ hinya wa kuoya, kiugo gĩaku kĩ hinya wa gũtũthondeka tũhanane nawe na tũikare ta ũrĩa Ngai wĩriragĩria. Hũthĩra kiugo gĩkĩ twathoma gũtungatĩra ngoro citũ. Hũthĩra kiugo gĩkĩ twathoma Mwathani gũtũruta, gũtuonereria, na tondũ andũ aku moraga nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya, Ngai tũmenyithie nĩgetha twamenya ũtũhe ũtugi wa kũhingia na gwĩka o ta ũrĩa Ngai witũ wendaga. Ndahoya ciugo cia kanua gakwa na matarania makwa ma ngoro yakwa ta ndungata yaku magĩrĩre kũrĩ we, nĩgetha ciugo icio Mwathani ikũgwetwo ituĩke kĩrathimo na ũteithio wa o ũmwe witũ. Teithia ngoro citũ gũgũthikĩrĩria, teithia ngoro citũ Mwathani kwenda kũmenya, na nĩgetha Ngai twamenya tũhingie na tũtĩie ta ũrĩa wendaga. Tũhũnie na mũgate waku wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Men, tuikare thĩ nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Ndĩ mwega, Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũndũ wa bata mũno kũrĩ mũtũũrĩre wa mũndũ. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ũgima wa meciria, mental health. Na koguo we ũngĩkorwo na handũ kwandĩka no wega, we ũngĩkorwo hota gũthikĩrĩria no ciandĩke, ngoro no ciandĩke meciria-inĩ maku. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũgocera Ngai. Mental health, ũgima wa meciria. Na ngwenda kũhũthĩra chapter ng'ima ĩyo ya Athamaki wa mbere 18, na nĩgetha Ngai witũ atwarĩrie na atũrute, na nĩgetha tũhote kũmwĩhoka na tũhote gũikara mĩtũũrĩre ĩragocithia rĩĩtwa rĩake. Nĩgetha tũkinye Athamaki wa mbere 18, ndungata ya Ngai mũnabii Elija nĩ akoretwo arora ũrĩa andũ magarũrũkĩire Ngai na makagarũrũkĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ akoretwo ahinga igũrũ na gũkaga mbura bũrũri-inĩ mĩaka 3. Ngwenda wĩcirie bũrũri ũtaraura mĩaka 3, no nginya gũkorwo kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno mathiaga na mbere nĩ ũndũ wa aikari aya momeirwo nĩ mũtũũrĩre na makomerwo nĩ bũrũri kwaga mbura. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ tumĩte mathĩna-inĩ ma COVID-19,
mathina matigire biacara cia andu amwe igwite kana ikahingwo, mathina matumire tuikare na ciana mĩciĩ itegũthiĩ cukuru, na nokĩo tũkuona mathina mamwe turona na ciana ici turarera, na koguo meciria ma andũ aingĩ matirĩ maracoka harĩa hagĩrĩire biũ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathikagĩrĩria maũndũ marĩa marĩ ng'enda-inĩ citũ, mĩrimũ ya meciria nĩ yanjĩtie kũhĩtũka mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe. Ĩkahĩtũka cancer, ĩkahĩtũka mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩroragwo nĩ andũ. Na koguo nĩ wega andũ arĩa tũratungatĩra andũ, nĩ wega ona tũkĩmatwaraga igũrũ to address meciria maitũ. We also address our minds. Bwana Yesu asifiwe. Gĩcigo gĩa 18 gĩkĩambĩrĩria, Ngai arora ruo rũrĩa rwĩ na andũ ake aikari a Samaria, nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri wagĩte mbura na ũrĩa maratangĩka. In fact, verse 2 ya ithoma ritũ ĩrauga thĩna warĩ mũnene mũno, ng'aragu, mĩtangĩko yarĩ mĩingĩ mũno bũrũri wa Samaria. Na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ ona tũkiugaga mwaka ũyũ nĩ mwega, mwaka ũyũ ũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũkũhingia ũtarĩ ũrathira. Nĩguo kana tiguo ĩ? Mwaka ũyũ wĩna siasa, mwaka ũyũ wĩna aciari makũrũgamĩrĩra ciana ciao ciĩke igeranio igĩrĩ, meke mweri wa gatatũ na meke December, na maũndũ maya mothe tũngĩaga ku address meciria maitũ mena ũhoti wa kũhota andũ amwe. Nĩguo kana tiguo ĩ? Na koguo ngwenda kũgweta maũndũ matandatũ marĩa ngũruta ithoma-inĩ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa mangĩtũteithia gũikara tũkĩgitagĩra ũgima witũ wa meciria. 6 tips for mental health from our reading. Mũhari wa mbere ũroiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Ngai eharĩirie nĩ akuria mbura na nĩ agũcokia wega wake itũũra rĩa Samaria, Ngai arera Elijah ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Tip number 1, personal care. Mũndũ eragwo arĩe nĩ tondũ hihi ndarĩ na hinya mũiganu, kana nĩ mũhatĩrĩrĩku mwĩrĩ wake, kana hinya ũrĩa umaga mwĩrĩ. Mũndũ eragwo arũgame nĩ tondũ nĩ mũgũu. Na ngwenda gwĩciria kũrĩ andũ me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mahatĩrĩirio na makagũithio nĩ maũndũ marĩa matũkoraga ma muoyo-inĩ ũyũ. Ngai witũ arauga mwaka-inĩ ũyũ ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Take care of yourself. Gitĩrĩra ũgima waku wa meciria na wa ngoro. Menyerera maũndũ marĩa magũthahagia na magatũma ũrwo nĩ kũiganĩra, ũrwo nĩ thayũ wa meciria maku. The Lord is calling each one of us to do something we call personal care. Tũikarĩte mĩciĩ na maũndũ mangĩtũma tũnyitwo nĩ mĩrimũ. Tũikaranĩtie na andũ amwe matamakaga na gũtarĩ ũndũ ũmakagia ngoro ciao. Mwathani mwaka ũyũ nĩ arauga makĩria ma irathimo iria ciothe ngũrathimĩte nacio, start with yourself. Praise the name of the Lord. Elijah arerwo kĩrĩa arĩe na anyue nĩ tondũ wĩra ũrĩa wĩ mbere wa ũtungata wa gwĩka marĩa mamwĩhokete ũkĩrĩ o mũnene na nĩ mũritũ. Ndĩrenda ũnjĩrĩre neighbor, mwaka ũyũ nĩ kũhũna piũ. Ndĩrarĩria andũ marokaga gũthiĩ wĩra nginya ndauma na ihinda rĩa breakfast. Ndĩrarĩria andũ matindaga biacara-inĩ makongania mbeca nyingĩ hwaĩ-inĩ, nowe ndaremenyerera, nowe ndarerora, ena indo no meciria na ngoro ina mathĩna maingĩ mũno. Ĩtũnjũririe nĩ ibocaragĩria ũ. Andũ arĩa tuma nao gĩthomo kĩu kĩngĩ tugire atĩrĩrĩ, wakorwo na mbeca cia nyũmba na cinjiganu abocirie. Tũkire kwĩrana mũthenya wa ũmũthĩ, wakorwo nĩ ũthũkũmĩte kĩbanda kĩu ũtindaga na itirĩ iraigana cia kanjũ, aborie kanjũ ĩtanoka.
Ndungata ya Ngai ĩrerwo atĩrĩrĩ, okĩra ũrĩe na ũnyue. God demands we take care of ourselves. Start with yourself before you go to the spouse, before you go to the children. Aba wĩtungate ũhote gũtungata andũ acio angĩ. Praise the name of the Lord. Kĩnjĩrĩre neighbor mwaka ũyũ nĩ niĩ ndĩambagĩrĩra. Ndĩrarĩria andũ magereirio maũndũ nĩ mũtũrĩre magĩĩtiganĩria. Na gĩthũngũ ndĩraria ũhoro wa the worst danger to your mental health is self-neglect. Kwĩrekereria, gwĩtiganĩria, kuuga ũrĩa kũrĩikara, kuuga ũrĩa kũrĩthiĩ. Be in charge of yourself. Be in charge of your mind. Be in charge of your heart. Praise the name of the Lord. The year 2022 starts with I before it goes to anyone else. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tũrĩ o hamwe. Tarora neighbor hau ũkamwĩra nĩ kũrĩa kũhũna. Ngai akĩra ndungata yake Elija okĩra ũrĩe na ũnyue. Wa mbere kwĩragwo mũndũ okĩre tondũ itha ikaire thĩ kana nĩ gũkoma akomete. Na tũrarĩria andũ makomirio nĩ mĩtũrĩre, magĩkomio nĩ ciana, magĩkomio nĩ moritũ ma muoyo ũyũ. 2022 arise, rũgama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndigũkĩenda kumbũrĩra mathabahu-inĩ maya no ndĩ kĩu gĩtathiaga ũthoni na gĩtatĩtwo mũno ũgĩkũyũ-inĩ. Nĩ ndendete haro mũno na ingĩahũrire kĩmwe kĩgwe thĩ ona no ndĩkĩninĩre hau thĩ, no kĩarũgama haro ndĩngĩneneha mũno. Njĩrĩra neighbor ũrerwo rũgame. Arise. Praise the name of the Lord. We mũgũithie nĩ maũndũ wanaigua, rũgama rĩngĩ rĩmwe. We wanaringwo gakurumanio nĩ maũndũ. The Lord is saying 2022 arise out of self-pity. Arahoka kwĩiguĩra tha na kuonaga tota kaumĩra. Rũgama. Bwana Yesu asifiwe. Wakerĩ wa rũgama amba ũhũne. Tũrĩ o hamwe andũ a Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ mũhũtu ndahotaga kũigua nginya igũrũ. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Mũndũ mũhũnu ona ikaire thĩ nĩ arĩ mũhorerere wa mũthemba fulani, no mũndũ mũhũtu no kwanganga tondũ nda nĩ rauga yandresswo. Kĩnjĩrĩre neighbor nĩ kũhũna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩrarĩria andũ amwe mahatĩrĩirio nĩ mũtũrĩre ũyũ atĩ ona atua kũrĩa nyama nĩ ingĩno irugirwo mĩrango ĩrĩ mĩhingũre na irĩ marĩtwa macong'i o ta nyama icio. Praise the name of the Lord. Arĩria neighbor gĩthũngũ kĩnini ũmwĩre arise, eat and drink. Na tondũ mũrĩ arutwo wega nĩ ũgũcokera tũrera neighbor arise. After arising, eat to your fullest. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ndĩrarĩria atumia amwe ta mami moigaga atĩ ciana ciahũna we arĩ sawa. Rĩu nĩ tũtige kuuga ũguo, hũna ũhote kũmacarĩria. Tondũ wamethera ũtarĩ mũhũnu, wamethera meciria maku matarĩ sawa, nĩ blood pressure na mathĩna ma mwĩrĩ ũgũcamania namo ũrĩa mwanginya nĩ kũcarĩria aya ũrenda mahũne. Praise the name of the Lord. Njorotera neighbor tũtanathiĩ number 2, start with yourself. Muorote ũguo wĩambagĩrĩre we. Bwana Yesu asifiwe. Na arũme arĩa mũrĩ gũkũ no wega tondũ no irĩrorwo cumbĩ ciatherũka rĩa mbere na irorwo cumbĩ igĩtherũka rĩa kerĩ na irorwo cumbĩ igĩtherũka rĩa gatatũ. Ĩkĩrehwo mũndũ nĩ mũhũnu amboria gakuo to ũtanamĩrehe. Kĩnjorotere neighbor rĩa mũico werwo wĩambĩrĩre. Njĩrĩra neighbor mental health starts with you. Tũthiĩ number 2. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atuire itua nĩ akuria mbura na acokie wega wake itũũra rĩa Samaria. Ũndũ wa kerĩ
akĩra ndungata yake Elija mamone magongona ma Baali mothe na anabii arĩa marathaga magongona-inĩ mau ũmorage othe. Number 2, clear junk and baggages out of your life. Hata maũndũ marĩa makũritũhagĩria mũtũrĩre, igathĩ mĩrigo ũtũraga ũkuĩte, iga andũ amwe wakuire magĩgũthũkĩria ngwatanĩro na Ngai. Keep down unnecessary baggages. Kaĩ mũkiugaga amen niko? Ta njĩrĩra neighbor ndigũgũkua na ngue Mwathani Jesu. Nĩ tondũ nĩ ũgũkĩnoga mũno. Praise the name of the Lord. Ndĩrarĩria aciari makuire ciana, na ũrĩa ũrarakara noguo iragana, na ũrĩa ũraigua ũru noguo aranyua mũno. Tokire kwerana mũthenya wa ũmũthĩ waku warĩ kũmaciara no ti kũmatũrĩra mũtũrĩre. Keep them down and release them to the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrarĩria andũ maremirwo nĩ mahoya ma district, nĩ maũndũ mekirwo kũu agĩtitikania ũkomathe Mwathani, iga mĩrigo thĩ ĩtarĩ na bata. Keep down unnecessary baggages. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndũnjũrĩrie neighbor ũgũkuania nginya rĩ. Ndũnjũrĩrie neighbor hau ũgũtũra ũkuanĩtie nginya rĩ. Amwe tũrarĩria gũkũ makuanĩtie andũ makuire nĩ indo irĩ kaburi na irima itũraga igũturaga nawe muoyo. Can we clear junk? Praise the name of the Lord. Gĩikĩrie neighbor moko ũkĩmwĩraga clear the trash bin. Mwarĩrie gĩthũngũ kĩu clear the trash bin. Kanyamũ karĩa tũikagia mahuti na makoro na mahuti mahatirwo kangĩiyũra mage gũkirio manjagia gũitĩka nĩ tondũ nĩ maiyũrire. Mwaka ũyũ wa 2022 thĩinĩ wa motungata ma kanitha, thĩinĩ wa motungata ma family citũ, theria ngoro yaku na meciria. Clear your mind. Live an easy life. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa marandĩka, life is so simple, we complicate it. Mũtũrĩre ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũũritũhagia, ithuĩ nĩ ithuĩ tũũtuaga mũrigo mũnene. Mwathani arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, hũthia mũtũrĩre. Na nĩ wega ũnjĩrĩre neighbor nĩwe ũrerwo ũhũthie mũtũrĩre waku. Na wĩtĩkia nĩ mũtũrĩre nĩ mũhũthũ rĩ. Mũndũ ũrĩa ũkomire gĩcagi gĩa Karati no ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ, no ngĩakomaga first floor bataga stairs agakome rĩ, othe magerire ũtukũ ũmwe ũiganaine. Life is so simple. Praise the name of the Lord. We ũhotaga gwĩtia nguo kũrĩa gũgwĩtwo Takĩ, no ngĩageterera ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ angĩ ahũre ekĩre, ithuĩ erĩ nĩ njaga tũkũhumbagĩra. Life is so simple. Praise the name of the Lord. We ũhotaga kwanjia na tũmatunda nĩgetha ũthiĩ gathubu, nĩgetha ũrĩrigia na main course, no ngĩathogothania gĩtheri na thũkũma, inyuĩ erĩ mũrĩrigia kĩoro mũgĩtwara kĩrĩa mwĩrĩ ũtarenda. Life is so simple, we complicate it. Njĩrĩra neighbor ũrerwo ũhũthie mũtũrĩre. Simplify your life. Praise the name of the Lord. Nĩ njũĩ ndeto ici ciaya gũkũrakaria we ũkũrakara na no sawa. Ona we ũkire ũgĩĩrehaga warehwo nĩyo twaraga, na ũngĩoka magũrũ wagire kũingĩra nayo ikare hau ũrĩ nĩkĩ. Njĩrĩra neighbor tigaga kwĩhe mbere yo wĩheaga. Ithuothe Ngai nĩ atũigananĩtie. Thaa ici tũikarĩrĩirie tũtĩ tũhanaine nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ mũhũthũ. Tiga kũũnogia, tiga kũũritũhia. Simplify your life. Wona gĩtheri rĩa na ngoro ĩna thayũ, wona gĩtĩ gĩtarĩ kwang'ania ikarĩra na thayũ, no kaugaga gũkũ nĩ gwakwa, na wacera kwĩna itĩ njega ũgacokia ngatho, no kauga ndikuĩte. Ngai enda no ndĩkinya hau. Can we simplify your life? Wakorwo ũikaranĩtie na mũthuri na nĩ ũkũmũmenya na nĩ ũmũĩ na ndahana ithe wa ng'ania, korwo ithe wa ng'ania nĩ mwega na arĩ mũtwe, nĩkuo ngĩthamĩire, ikara na njembo na thayũ. Ĩ ndũnjorotere neighbor mũrie nĩkĩ gĩkũgiaga mũndũ wa Ngai. Can we
clear junk out of our spirit? Can we clear junk out of our hearts? Na ndamuthaitha Kristiano akarati nona kwa kinya ndeto cia githurano na siasa tutikaharane tondu githurano gia Kenya gikoragwo kiri security ballot. Security ballot ni kuga ni nie joy ukimenya ire hatuharane. Can we clear this political junk so that we may live as brothers and sisters? Praise the name of the Lord. Kijirira neighbor mwaka uyu tutikagiane tafadhali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe igueta ni bottom up we na itomiti ganushi yayo. Wewe igueta ni azimio we na itomishi yayo. O nawe jerera neighbor tutigagitangane mwaka uyu mundu wa Ngai. Ona thiini wa tungata wa kanitha kuria district na ikundi-ini cia kanitha, can we clear the junk nigetha tungata uhuthe tuhota gutungatira Ngai na kwenda? Praise the name of the Lord. Tukijorotere neighbor kimwiraga mwaka huu tuheshimiane tafadhali. Undu wa gatatu wa kugitira ũgima witũ wa mwĩrĩ, tarĩ uri na nĩ wega ngĩthiĩ namba 3 mũnjokerie. Tondu Ngai o muoyo-inĩ ũyũ nĩ akoragwo akũhete raini ya gũthiĩra rĩ, mũndũ akĩgera raini yake na ndagaikare akĩrangaga mĩhaka ya mũndũ ũyũ ũngĩ, tũngĩthumburanĩra kĩ? No nĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda iũre kũndũ guothe atuĩke nĩ wewe ona ũtungata ũrenda ũtongoria ũhunjie wanĩrĩre maũndũ tũgũgĩũkĩte gũgũikaria. Jerera neighbor na niĩ nĩ ndĩ gũkũ gagũtĩaga. I also have a mind and you need to respect it. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndũĩ Kenya nĩ rĩ andũ meciragia nĩo marĩ mũtwe hakiri citũ tũige firiji tũhothagĩre ciao. We also think we are human beings. Amen. Kĩnjorotere neighbor ndeto icio ciothe nĩ cia tuheshimiane tafadhali. Kariki. Undu wa gatatu wa kugitira ũgima witũ wa meciria, come out the power of prayer and coming out of your comfort zone. Miandĩkei nĩgetha ndĩmĩtarĩrie hanini. The power of prayer and coming out of your comfort zone. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai erire Elija nĩ ekuria mbura, athomi a kĩrĩkanĩro mũrore. Elija nĩ akĩahoeire gwake mbura yure thutha wa mĩaka 3. Ngai amwĩrire ambate kĩrĩma gĩa Karimeli, ambate kĩrĩma anoge, aume kũrĩa kũiganĩru, ambate mahiga igũrũ, tondũ handũ igũrũ mũndũ nĩ ahotaga kũigua na akahota kũmeditate. Ndĩrarĩria andũ maiganĩrire maruo-inĩ, andũ maiganĩrire gũtũũra ũtarĩ thayũ, andũ maiganĩrire gũtũũraga metagwo woici, etagwo baria woici, andũ arĩa maikaraga hau tũmaiguagĩre tha. Tuona mathĩna arutanirie namo hĩndĩ ya imaginati, tuona mũgongo arutanirie naguo aciara rĩa mbere. Mwaka ũyũ tũkĩte kwĩrana tũtirĩ na tha cia gũitanga. Rise up and do something with your life. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Jetagwo ng'ania wa ithe wa ng'ania ũrĩa moĩ erĩga gũkua mĩaka 10 nĩ akuire tigana na akĩarahoka nĩgetha ũhote kũrera ciana na wĩke maũndũ. Amen. Ta ndorera ka ũikaranĩtie na baria woici andũ Ngai nĩ hamũkinyanĩtie woiye pole. Amen. Wagi wa mbura wa mĩaka 3 a Kristiano wacenjirio na hinya wa mahoya, wacenjirio na kuma cianda-inĩ ambate kũndũ akũhota kũigua Ngai. I am calling upon this church, come out of your comfort zone, climb Mount Carmel, and you change history and you change destiny. Praise the name of the Lord. Elija ambata Karimeli akĩhingũra igũrũ rĩa hingĩtwo mĩaka 3. Ndĩrarĩria igũrũ rĩa mĩciĩ rĩa hingirwo, ndĩrarĩria igũrũ rĩa ciĩrĩgĩrĩro cia hingirwo. Uma thĩinĩ wa kũiganĩra wambate kĩrĩma-inĩ ũthiĩ ũgacenjie maũndũ. Ndĩrarĩria aciari maiganĩrire nĩ njohi ya mũthuri na njohi ya ciana.
na rikorwo kwagia mutumia omwe okwambata kirema gia Karimeli akere njohi in the labor ward totiagayanire ruo nawe umagara udigera mwana umagara udigera mucie. You cannot change history in your comfort. Nigucokera hau. You cannot change history in your comfort zone. Andu aria managarura maundu nikunogio nimo nikunogio nikumaheo ikaro makauga riu ni riu rucio ni gweterera. Praise the name of the Lord. Come out of your comfort zone. Jerera neighbor ni waiganirire muno we. Gikaro giki ndirariria andu maiganirire dawa cikaraga gwake ni ta pharmacy. Akarokera ithano kiroko ithano thaa thita ithano hwaine ithano thaa thita cia utuku. No ithe uria wi iguru etagwo Jehova Rafa, Ngai muhonania. Ndirariria andu maiganirire guikara matari thayo. No ithe etagwo Jehova Shalom, Ngai mwene thayo wothe. You can't be comfortable when things are not okay. You can't. Praise the name of the Lord. Elijah nigetha acenjie mwerekera wa maundu no nginya ngiambatire kirema-ini akahoya na tondu mureciria ni itheru ri ta coka ithoma riu tuthomire. Elijah ekirema-ini akihoya kiugo kia Ngai kiroiga munabii mukuru ahoyaga mutwe we gatagati ka maguru. Tageria riu twaga gwetha karuma tugukunjure. Atena manama wahoya mahoya ma ndagika igiri ne waigania. Ati ona ndui we hingite ria muico ri mathina mamwe tugianaga namo micii itu. Mundu ni wekirire mutwe gatagati ka maguru na ri iguru wonekana ria kuigua. You cannot change anything in your comfort zone. Praise the name of the Lord. Na bainya ndio ona ni kaba gukuo githiaga gukira gukuo rungie. Hau ne gucokera kaba gukuo githiaga tondu ni tuyu kugwa na mbere no ungikuo rungie we can't predict. Praise the name of the Lord. Jedera neighbor mwaka uyu tutiraiganira. We are not going to be comfortable. Amen. Na bainya kaundu gakana karia tungika kuma ithomo-ini ritu nigetha tugitire na tumenyerere ogima wa wito wa mwiri. Menyerera icera na aratari ohinguragira maingire na makiumaga muturire waku. Mind your company. Mind the people you keep in your life. Eturi o hamwe ya andu a Ngai ta coka ithoma-ini ritu witikio gwa ndiroiga. Elijah akigia agikiraga mutwe gatagati ka maguru ni ambatite kirema-ini kia mahoya na ndungata. Ndungata ni ngombo iria tuheaga wira. Ndungata ni andu aria wihokera wira ucio na akorwo ni kuri andu acenji ndungata no ekorwo ri jaji na njira ya iguru. Na umenya ndire na uru ri muthuri uyu agikira mutwe gatagati ka maguru ethe Ngai. Ndungata ya ikaraga igitumagwo tathiororeka kuri undu Ngai areka maita matandatu yokagekera Elijah. Nie na minoge no yothe winayo gutire kindu ndona tiga igotua mutiraigua onekira mutwe gatagati ka maguru muthe. Nie minoge no yothe yaku gutire kindu ndoka nakio maita matanda. Mwaka uyu ni ndaguthaitha tiga gutwarana na andu matari kindu giaku kiaga monaga. Kick them out of your life and don't regret about it. Ne kuri andu magiriire guthie no mere mathie na wega na matikanecokere undu mangicoka. Mwathani akumio jerera neighbor mwaka uyu uratati automatic. Praise the name of the Lord. Andu aria tuma nao githomo gia githongo tugire atiriri na nigucokera muoyo uyu ni kuri andu matuire itua ona waturo mekaga wega oni matuire itua matigakwenda na gutire wega waku makona. It is a decision they made. Takigiane nao tawirutagira gutindoke makenia we ni wi ukunoga matire na wira waku wa giko. Ndaya kuhurirwo ndeto ici no ngiciugai muoyo uyu ni uri andu ona ungikoma maguthiira iguru no mariugaga nduri furati wega.
no karoraga neighbor niwe turatema no ugaga ici gethora ikaine cia raihai ta njorotera neighbor mwire ta menyerera icera we ndirenda we imagine minoga ĩrĩa ĩrĩ na ndungata ya Ngai nigetha hutie igũrũ kure na yo ndungata ĩramũraga ngoro kũmwĩra wĩra waku ndirĩ na kĩndũ ndona nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ hĩndĩ makona ũtungata waku nĩ kũrĩ andũ tũtũranagia nao mĩciĩ nĩ imba kana andũ aitũ ona weka wega no methaga ũru wa wega ũcio andũ amwe don't bother to please them live your life let them look for a way to be comfortable about it. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mwaka ũyũ ona nĩ wega kwĩra neighbor nĩ ũndũ wa ndeto iria ndaigua waya gwĩkora rũciũ ngũburokete we. Yule waikarania na mũndũ gũtarĩ wega onaga we. Tarekei ndĩmũrie rĩngĩ. Ore waikarania na mũndũ gũtarĩ wega waku onaga. Ona hakĩrĩ raithi gũikara na ũrĩa mũirũ gũkĩra gũikara na mũndũ negative. Andũ arĩa tuma gĩthomo kĩu kĩngĩ tugire nĩ kũrĩ andũ ũgĩthiĩ saruni ndũkũmũhoete rũtha na ndũkũmũconsultete no mwacamania ena thĩna nawe ena thĩna na style ĩrĩa watumwo ena thĩna na mũtumani ena thĩna na saruni ĩrĩa uma negativity drains. Tũrĩ hamwe andũ a Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Tũrĩ hamwe. Please nyihia icera nawe waya gũikara mũtũrĩre wĩna thayũ. Tugire atĩrĩrĩ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ ũndũ wa andũ acio marandĩka. Nderi ndĩrĩ icera nyoni ĩrĩa ĩtagwo nderi ndĩrĩ icera nayo nĩ hotaga kũmbũka biti 1000 na gũkũ igũrũ. Ngũkũ itũraga irĩ gĩkurubu ihuragia to na irĩ mathagu na itingĩũmbũka mabati igũrũ. Nyoni andũ arĩa ũceraga nao nĩ ngũkwĩra wĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ. Show me your friends and then we can tell what type of a person you are. Ndũnjĩrĩre neighbor nyihia ngururanio mũndũ wa Ngai. Namba 5 nĩ ndĩrona pressure ya andũ amwe nĩ thire igũrũ. Njĩra ya gatano ya kũgitĩra ũgima waku wa meciria tiga kũira kaũndũ onage kanini atĩa. Stop ignoring opportunities however small. Tucoka ithomo-inĩ ritũ ndĩreciria rĩu ndĩ verse 44-45. Hĩndĩ ĩrĩa Elijah mũthenya rita rĩa mũgwanja ndungata yokire kiuga atĩrĩrĩ ndathi gũcũthĩrĩria nĩ ndonaga tu no kaigana ngundi ya mũndũ. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai nĩ ndonaga tu no kaigana kĩ ngundi ya mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũnabii aiguire gatu akera ndungata na mũthamaki wa bũrũri rĩu niĩ nĩ ndaigua na nĩ ndona mũrurumo wa mbura nene mũno. Mũrurumo ũrauma kũ? Gatu kaigana ngundi ya mũndũ. Kĩrĩa wũiraga no kĩo gĩgakũrĩa. Whatever you look down upon could be the only thing that will bring you down. Ndĩrarĩria andũ maneterwo mawĩra makarigwo nĩ wĩra wa mũthemba ũrĩkũ ndũhana kĩrathi gĩake. Ndĩrarĩria andũ manaira kamũrango matoĩ no kanini tu no rũciũ matiũĩ rũhana atĩa. Ngai arotũteithia kwaga kũira kaũndũ. Praise the name of the Lord. Na nĩ ũndũ wa andũ acio makwendete gũturio kũrĩ andũ marĩ kĩheo gĩa kwenda gũikara magĩturagio reke tũkĩmaturie nĩgetha matikainũke o ũguo. Gũikaraga ũhingũrĩtie ritho ti kuga nĩ ũrona. Your eyes can be wide open and you're blind. There is nothing you see. Uga njĩtĩkia ndũrĩ na ũru. No ũkorwo ũhingũrĩtie maitho ma ciana no ũkorwo ũhingũrĩtie maitho ma mũciĩ but you don't see any opportunity. Ngai angĩhũthĩra gũgũtwara kũndũ kũraihu mũno. Maandĩko thĩinĩ wa Ayubu maigaga don't devalue humble beginnings. Tondũ Ngai atũrutaga kũndũ thĩ agathiĩ agĩtwambatĩragia nginya arĩtũkinyia harĩa endaga. Don't devalue opportunities. Ya gatandatũ na nĩyo ya mũico verse 46. Hĩndĩ ĩrĩa Elijah atangathire mbura na mũiyũro mũnene wa maaĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Samaria. Verse 46 yĩroiga atĩrĩrĩ Ngai akĩhe magũrũ ma Elijah hinya
Ngai agĩkĩra magũrũ make hinya akĩhanyũka nginya kũrĩ ngari cia ita cia mũthamaki. Ndarĩria andũ amwe marĩ gĩikaro gĩkĩ mwaka ũyũ wa 2022. Ngai arwekĩra magũrũ maku hinya. You overtake your limitations. You overtake your enemies. Overtake maũndũ marĩa magiragia ũthiĩ na mbere. May the Lord give you some special speed. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arohanyũkia kĩama gĩaku. Mwathani arohanyũkia maũndũ tũire wetereire. Mwathani arohanyũkia maũndũ tũire mũhoyaga no kamweterera. Twarĩkanĩra atĩrĩrĩ ngĩrĩkia. No ũtũũre maica ma mwanake ũrĩa worire kũrĩ ithe. Ũrĩage na ũgaikaraga maica ma ngũrwe. Na kwa baba wanyu wa igũrũ kwĩna ũtonga wothe na mabataro marĩa ũbatairwo nĩmo. You can share a life with a pig, and your Father in heaven has everything to make you live like a prince. Ĩtũrĩ o hamwe. No ũtũũre ũrũraga kuma thibitarĩ ĩno nenge na ndawa. But your Father in heaven is the great physician, the healer of all diseases. No ũtũũre ũtoĩ thayũ nĩkĩ kuma mwaka nginya ũcio ũngĩ. But your Father in heaven is Jehovah Shalom, the Lord your peace. No ũtũũre ũgiagwo nĩ thũ. No baba wanyu wa igũrũ Deuteronomy 28 arakwĩra thũ ĩgagũkora na njĩra ĩmwe. Thoguo ndĩmĩhurunje na njĩra mũgwanja. You can live the worst life, but your Father has the best life. Rekei njokere tondũ nĩkĩo kĩa mũico. No ũikare mũtũũrĩre ũrĩa mũũru mũno, but baba wanyu wa igũrũ no akũhe mũtũũrĩre wĩna gĩtĩo ũhana rĩĩtwa rĩake. Gĩkĩ ũrĩa ũkwenda na ndeto icio tũkugaga.